Tugacokia ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ na ikereka ria mwisho ni rĩo tũkwambĩrĩria narĩo tondũ mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ enyitĩkanĩte hanini mũno nĩ jamu na nĩ egũkorwo agĩũka Gladys nĩ egũkorwo agĩkinyia na nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga igĩrĩ no mbere ndaya tũkwamba gũthiĩ thĩinĩ wa ũrigitani na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ndagĩtarĩ witũ ndagĩtarĩ Kibe Muigai nĩ arĩkĩtie gũkinya na nĩgetha akorwo agĩtwĩra thĩinĩ maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtũmĩra hĩndĩ ĩrĩa tũgũbanga ũciari no mbere ndaya twambe tũmenyane na ndagĩtarĩ na kũrĩa aumire kũhana atĩ ũhoro waku ndagĩtarĩ ndĩ mwega mũno ndonoka na cindano ndingĩaga mũhuko ingĩcemania na mũndũ na gũkũ barabara-inĩ rĩ na ta rĩu kĩmera gĩkĩ nĩ kĩmera kĩũru mũno tondũ nĩ kĩracenjania mũno rũcinĩ nĩ heho thaa mũgwanja nĩ ũrugarĩ hwaĩ-inĩ nĩ rũhuho koguo kwĩ mĩrimũ ĩrĩa yongererekaga mũno kĩmera ta gĩkĩ mũrimũ ta wa asthma andũ memenyerere mũno nĩ ũkuongerereka mũno allergies nĩ ikuongerereka mũno indo ta gwathimũra na gũkorora nĩ ikuongerereka mũno nĩ tuge generally mĩrimũ ya gĩthũri nĩ ikuongerereka mũno na nĩ ũndũ wa mbura ĩyo ĩrarĩ kuo rĩ na malaria nĩ mekuongerereka koguo rĩ wakĩhota gũthiĩ ũcemanie na mũndũ wanyitĩkana nĩ asthma rĩu wĩrĩ ũkũhiana andũ aya angĩ ũmerorere ũginya ũkoragwo wĩharĩirie o kĩmera atĩ ingĩkorerera mũndũ no hĩndĩ a collapse nagwa nĩ ũndũ wa mũrimũ wa asthma rĩ ũngĩrorera o ta makanga maya mangĩ koguo ũrigitari ũthiaga wĩharĩirie hĩndĩ ciothe rĩ ũrigitari ũkoragwo wĩ mũtwe that's number one ũrigitari ti kĩnyũmba ona ũrĩa gũtindaga gũkĩrwo atĩ twake gĩthibitarĩ kĩnene gĩthaka is not the issue andũ makoragwo mamicĩte tondũ wa rĩrĩ thibitarĩ nĩ ndagĩtarĩ mũgĩ mũthomeru na thibitarĩ nĩ ndawa njega ti manyũmba koguo ũrigitari wĩkuo barabara-inĩ ona ithuĩ ona gĩgĩkũyũ-inĩ hĩndĩ ya tene ũngĩigua mũndũ wĩtagwo njĩra-inĩ kana wa njĩra mũtumia wĩtagwo wa njĩra rĩngĩ na rĩngĩ agĩrĩirwo kana kau kagĩrĩirwo kĩ-inĩ barabara-inĩ koguo cigithwo ũrigitari na atumia acio mahuragia macuka magathiũrũrũkĩria mũrwaru ũcio tũmwĩte mũrwaru ihinda rĩrĩ na githĩ matikĩrĩ marigitari koguo ũrigitari ũkoragwo na mũndũ otiga atĩ thikũ ici rĩ nĩ gũkĩrĩ andũ maragĩthoma matarĩ marigitari magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me military ũgakora nĩ matuĩkire ndagĩtarĩ magakũma arwaru nĩ ndakaraga mũno rĩrĩa ngũkorerera ndagĩtarĩ kana nurse agĩkũma mũrwaru nĩ kuongerera mũrimũ na hihi andũ nĩ makenire mũno nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wokire makiuga Ngai akũrathime no kũrĩ andũ twĩ nao haha na matikũĩ wĩtagwo atĩa umĩte kũ na nĩkĩ wĩkaga hau o nawe no ngwenda gũkũrũnga tondũ njĩtaga Kibe wa Muigai kana Kibe wa Mũngai Kibe wa Mũngai eho my friend nĩ wokiri niĩ njĩtagwo Inyathio Kibe Inyathio Kibe rĩu rĩtwa rĩrĩa rĩũyũ mũno rĩ nĩ Inyathio Kibe na gwitũ rĩ nĩ njĩtagwo Wanaruona kai wonire ndũ rĩrĩ nĩ guka wetagwo ũguo Wanaruona na rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa twathomaga rĩ tiga hĩndĩ yanyu rĩ mũndũ eka form 4 rĩ andĩkagwo ngathĩti-inĩ koguo nĩ twahithanagia kĩ marĩtwa tondũ wanyita marks itarĩ njega wandĩkagwo rĩtwa rĩu twahithanagia marĩtwa ũkehe kĩrĩtwa gĩa kwĩbatithia rĩu niĩ ndakĩheire Wanaruona na rĩkĩnyita mũndũ ahithaga nĩ kũgwa ni tondũ wakĩgwa rĩ kuonekage atĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Inyathio Kibe anyita namba itarĩ njega anyita division 4 kwa mũnyaka mwega rĩ hĩndĩ ĩyo itũ yarĩ division na yarũngagĩrwo kũrĩa gwĩtagwo Cambridge University ũguo ithuĩ twekire Cambridge School Certificate rĩu koguo nĩ twahithaga marĩtwa na rĩu tondũ guka witũ nĩ arĩ na rĩtwa rĩu Wanaruona rĩ ngĩrĩoya ngĩrĩkĩra certificate-inĩ yakwa ya form 4 na rĩu kuma hau rĩ rĩtwa no Wanaruona na rĩu rĩngĩ rĩ nĩ Inyathio Kibe rĩrĩa njũĩ wega bũrũri-inĩ nĩ Inyathio Kibe na rĩu rĩ ndagĩtarĩ Inyathio ũmũthĩ twĩ na maũndũ maingĩ mũtũharĩrĩirie na mũno mũno nĩ ũndũ wa ũciari nĩ ngũcokia andũ makoragwo magĩtũmĩra njĩra nyingĩ mũno ciĩgiĩ gũbanga ũciari na imwe ikamathũkĩra na imwe ikakĩmagĩrĩra hihi no tarĩgĩtarĩ rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩtũmĩra njĩra ĩrĩkũ ya gũbanga ũciari kĩu nĩ kĩũria kĩarie mũno
Wangeci kugeria gwiciria njira kana method ya family planning tondu gutire imwe tungiuga ni njega kuri ria ingi otigati kuri ria twahetwo ni Ngai na iyo niyo best mwambe mumenye atiriri matawa ma murathecwo na muri na gukuthutha mukauga ati cindano ira ya mieri 3 kana mugekirwo guku miutha-ini guku mikiha-ini ri ya miaka 5 ri kana haithurwo na mukameria o muthenya ri kana hihi ona mukameria o mweri ri undu ucio ona ndukinyitie miaka 70 kuma wambiriria gutirari ni undu mweru na riu niguo gwenda kuga ati na hakuhi ciothe cie mahitia maingi riu koguo ri kubanga uciari ri gutigatuike ati nikuo kindu kiria kina bata muno tondu njokete kuona inyue kwanja rika rianyu gucoka na thi ugakora andu aingi ri metigirite kugia mwana gucinda uria metigirite kurwara cancer kurwara HIV mukingo ukona aretigira muno mukireherwo kiguoya gia kugia mwana koguo ri njira icio ciho na ndauga njira ya mbere ri ni kuongithia akorwo ari na kana ri kuongithia muno iyo niyo ya Ngai o uria urongithia ni kuri hormone ciumaga hormone ya mbere etagwo prolactin hormone yo etagwo prolactin ri riria iraiteka kana riria ratuma iria riiteke ri mutumia ndangiohanda koguo atumia aingi na riu mami witu na ni wa shosho wanyu aingi ao mekiri oguo ungirora wega ri ukona agiaga twana thutha wa miaka 3 tari guthimithia ni tondu nake ongithagia miaka 2 kuongithia ri kuongithia kwenyewe niyo njira ya mbere na niyo best ya family planning. Wakiuga uguo na kuri mwana atiganaga na mwaka ni kuri riri ni kuri hindi mwene mwe hormone ingi ho itagwo follicle stimulating hormone FSH ya mutumia ingikorwa ciaritwo ena nyingi such that o akiongithagia ri no agie na mwana no ndenda kuga atiriri ungiongithia wega kwogwo uria kwagiriire kwogwo ta maita ona 8 muthenya umwe tondu inyu murahingicaniria riri kwogwo kuria mwongithagia ri tondu no urenda guka guku wira-ini na wina mwana riu ukona atiriri mutiongithagia uria kwagiriire wagirwo ni kwogwo continuously riria riothe mwana enda kwogwo ri ni kuragia na gathina kau ureciria ni urongithia no ndurongithia uria kwagiriire ringi mwana waronga rucini ugithie wira acoka akonga utuku wauma wira ndurongithia we ndurongithia tondu kuongithia ni kurekereria mwana iria ria mami wao na gutire irio njega na gutire kindu kiega na gutire kindu gikuragia hakiri cia mwana gucinda iria ria nyina ndungihota ku substitute kana kurehe kindu kingi giuke hau gatagati ka mwana na iria koguo ri ndageria kuga atiriri kiu mureta kuongithia ri tikio ithuĩ twetaga kuonga ithuĩ tuongire piu ukonga miaka 2 continuously mami eho mathaa mothe njira ya mbere ya family planning ni kuongithia na kuongithia muno ona gutuma mwana ohige na gutuma mwana akure na hinya wa mwiri na kwagithia mwana mirimu tondu iria ria nyina wa mundu ri ni rikoragwo kendiciite antibiotics kindu gia kugiriria mirimu ithuĩ tugiciara na hindio mbere tugiciarwo ri ciana citu itiagiaga indo ta icio mwitaga rimunia tutiekiraga maburana ni tondu ni tuongaga muno na tugacoka tukaria irio natural hau neho handu haria hangi very important twareragwo na marigu haithuru occasionally ri hakorwo na kiwaru gikima na irio na iria ria ng'ombe na muno ri kenjokerithie iria ria mami koguo njira ya mbere ni kuongithia muno njira ya keri ya family planning ri neno ni muthomithagio inyuothe mugathomithio muno mwi primary mugathomithio mwi secondary ona university ona kororeka course iriku ni ukaga
ukerwo horo wa thiko gutara thiko ugathomithio uria Ngai abangite na ningwenda kuongerera hana ndirerire atumia na athuri twari nao handu hetagwo Gatura Murang'a weekend yothe ndirahuthirire kuria Gatura ndamera atiriri ni wega muno o mutumia amenye saiko yake iria mugaga ageni mokaga ri na mucoke mumenye atiriri we inywe mwi mamo we tari we ndukirio mamo mamo githi ndukihianaine ona ng'ombe na githi ndukihanaine ona mburi na thungura ona indo ici ingi iturangiraga utuku ndirenda guciita ritwa ni muhanaine na indo icio ri ni ikoragwo ciui muno riria cina matumbi muthuri akamenya na mutumia akamenya such that hindi no engeitionanaga kimwiri cionanaga o riria hena itumbi bikana ndiretu akiria ndauga atiriri ng'ombe nire hindi ria iragwo nirenda mbegu ndiendaga hindi ciothe tandu hindi irenda mbegu ri nire hormone irekagia hormone icio ri tumita ya mbere estrogen hormone iyo engiri tukumita luteinizing hormone ndagitari ni ukureka tu ethimu ndirero kuria marahura nigetha tukorwo tukigana hihi ni tuguthie na mbere na kuoya thimu o uria turathie na mbere na guthomithio reke twambe tuoye mwe nigetha tuthie na mbere hello kwa kabisa gutire na uru turaria nao ngeithia ndagitari ha guko de muciona munana wa mbarano wache manyela yanga maundu no ko ndo take Dr. Mojoria ndagitari mbere ya andu ya thikũ ici nĩ ĩratũmakire mĩrimũ mĩingĩ ĩkĩingĩha imwe yajokerie kĩũria kĩu na mũkĩgeria timu tratwa kumona mararĩgaria kĩgo na kwĩtiria thayũ nĩ ngatho mũno thũ ya ngoma tithia thayũ reke tuthie na mbere reke tugukinyitie handu ha gutara mathiko tukauga atiriri o mutumia gatagati ka riria ambiriria kugia na ageni kinya muthenya uria agatiga kugia na ageni agie menopause na atumia mumenye menopause kaingi yukaga wega hari uguo miaka ya 50-51 amwe no magie mbere amwe no maceracererwo no 50-51 niho average ya menopause kitagati-ini kiu ri niho tugaga child bearing age mwiri wa mutumia wathagwo ni hormone na hindi o ri ni kuonania matumbi make mutumia arekagia matumbi 12 o mwaka na angimenya wega ethikiririe mwiri amenye wega riria itumbi riake riahaguka na riauma ni kuonania angiaga kuonana na muthuri hindi yo ri angiaga mbegu ri itumbi riu riikaraga o mathaa 21 tu only 21 hours rigakua cokera riki ndirauga atiriri na muthikiririe wega thiini wa thikũ 30 mutumia akoragwo na urugari wa kugia mwana o mathaa 21 tu full stop mwisho uyu na mwisho uyu ungi mutumia ndangiohanda turageria kuga atiriri ona ng'ombe mukiwi noguo ikaga kuma yambiriria gwitia mbegu na yania na yarugaruga kiugo irugarugaga na ingereka kureherwo ndume kana ireherwo muvira mathaa 20 mathire ono mehe muvira nduri undu ureka which means method iria ingi njaga muno itari na makemiko ni kumenya thikũ ciaku kumenya atiriri kuma muthenya uria ageni aku mambiriria kuma muthenya uria wona itata ria mbere ria ageni thikũ 13 niguo itumbi rirakũra rirathire rikurite kuma thikũ ya 12 njoka na kiandari itumbi tiriru ritire kivegu no ta mwembe utari na kivegu koguo ri thikũ ya 13 hwaini ri ona korwo saiko yaku ihiana atia kana ihiana atia ri thikũ ya 13 hwaini ri na thikũ ya 14 ri niho mutumia akoragwo no urugari mwega reke njokere ndagitari unjire kanitha nigetha kana maramenya kana turio tucungire kirathi thikũ ya mbere riria wona ageni nginya thikũ ya 12
ndũngĩgĩa no thikũ ya 13 na 14 no ũgĩe. Absolutely. Koguo no thikũ 2 mũndũ angĩgĩa. Ndĩrakwĩrwo na ti thikũ 2 nĩ mathaa 20 thĩinĩ wa mathaa macio mothe mweri mũgima rĩ, na mweri ũmwe ũkoragwo na mathaa ũngĩoya rĩu mũthenya ũmwe nĩ 24 hours ũhure maita na 30 720 hours no ithaa no mathaa 20 tu. Mathaa maya mangĩ 700 rĩ no muonane na mwendwa waku kana na mũthuri waku na ndwohenda. Na ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, kaĩ mũtangĩrorera ng'ombe ngauga atĩrĩrĩ, ng'ombe ono ngĩmĩhe mbegũ rĩkana rĩrĩ ĩtangĩkĩgwatia nginya rĩrĩa ĩrĩ batara nayo onanie signs and symptoms. Ndũĩ ona atumia nĩ monanagia signs and symptoms nĩ kũrĩa mataciũĩ. Ni gũkĩrĩ na signs and symptoms cia ovulation. Kiugo kĩrĩa ndĩretherera rĩ ndĩrathi scatteround rĩ nĩ ovulation. No nginya o mũtumia wa child bearing age akorwo nĩoĩ hĩndĩ yake ya ovulation. Mũranwo na mũthuri waku na ndũkwoha nda. Nĩ ngatho mũno, reke tuoe thimũ ĩmwe na nĩgetha na no tũkorwo tũkĩamba gũtiga hanini nĩgetha tuambe tũthomithio na nĩgetha tũrie ciũrio thutha-inĩ. No reke tuambe tuoe thimũ ĩno. Hello. Halo. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Ndĩtagwo Kĩmathi. Kĩmathi. Na niko hapa Roysambu. Ũria kĩũria Kĩmathi. Nataka kuuliza daktari. Mimi kuna mahali nilienda nikapimwa. Nikaambiwa nguvu zangu iko chini. Na sasa nikauliza treatment ni gani? Nikaambiwa ile treatment inaweza pewa. Isipokuwa nikiwa na 100,000. Na mimi sasa mahali niko na ile Gwĩciria Kĩmathi nĩ ndanyita kĩũria gĩake. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ya kerĩ. Hello. Hello, my sister. Nĩ kwega mũno, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ngatho Grace Atambe kuma Naikuru. Ũria kĩũria Grace. Grace Atambe kuma Naikuru. Wada kũria kĩũria. Ũria. Mekazi nĩkoretwo harĩ mweri tuge ona maita merĩ. Ĩyo nĩ nomo. Nĩ gũkorwo ndagĩtarĩ agĩcokeria no geithie kana kau ke hau thutha. Thank you. Nĩ ngatho mũno. Tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria icio ũrĩa tũrathiĩ na mbere ndagĩtarĩ. No tũthiĩ na mbere na kĩrathi nĩgetha tũcokie ciũria thutha-inĩ. Haya, rĩu kĩrathi kĩrauga atĩrĩrĩ, method ĩyo ĩngĩ ya kũbanga ũciari nĩ mũndũ kwĩmenya. Ona ũcio woria kĩũria gĩkĩ amwe ũngĩona nĩ wakĩria ageni moka maita merĩ maita matatũ kana rita rĩmwe na nuthu, ageni nĩ moka marĩa agima ũrĩa magĩũkaga na o mũndũ nĩ eyũĩ kũrĩ mathiaga thikũ 3 kũrĩ mathiaga 4 kũrĩ mathiaga 1 na ũngĩkanona ageni nĩ makĩria thikũ 7 hau hena mahĩtia, hena hormonal imbalance. Ona ũcio woria kĩũria ũrona ageni maita merĩ mweri-rĩ ena hormonal imbalance na nĩ kũrĩ ndawa na nĩ kũrĩ o ta ũrĩa wa mbere ũririe na nĩ kũrĩ mĩrĩre ya gũtũma ageni streamlinewo na matuo regular. Tũrageria kuga atĩrĩrĩ, na nĩndĩraheana example, ng'ombe ĩtarĩ na mũrukĩ ndĩngĩgwatia ona ĩngĩheo mbegũ na mĩbira ya diameter ya biti 1 ndĩngĩgĩa. Ona mũtumia ũtarĩ na mbegũ ũtekĩte ovulation itumbĩ rĩtarũgĩte tondũ nĩ kũrũga rĩrũgaga na rĩgatarũra ovary. Angĩkorwo itumbĩ rĩtirũgĩte na rĩkũrũgio nĩ kũrĩa wega, ndĩranyitanio na ciũria no ndĩrathiĩ ngĩcokagia harĩ mũndũ ugire ũhoro wa kũrĩa wega. Angĩkorwo ndũrarĩa irio iria ithimanĩte wega na ũrugarĩ gũkũhe ũrugarĩ, na nĩkĩo mũraigua na rĩrĩ ona ng'ombe tũratinda tũkĩrwo na mbũri na nginya ngũrwe na ndũrĩ atĩ nĩgetha ĩgĩage mũrukĩ wega mĩcũnithie cumbĩ ũyũ. Nĩ mwĩyũragia angĩkorwo mamo iria ingĩ nĩ irerwo icũnithio cumbĩ we nĩ ũrĩ weyũria cumbĩ wa mũndũ ũkĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ cio? Nĩ irio irĩkũ? One rĩu irio na hau nĩ tũkũhutia na kinyi ngĩcokeria mũndũ ũrĩa ũkũrĩtie ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Niĩ kwanza tarĩ gwĩciria atĩ no ngorerere na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ harĩa ndonera chance
ngorereire mundurume ekirirwo thani ya chips na itire na kindu kingi nicio araria ni ndakaraga muno tondu handu hau atire na ingredients cia gutura hinya wa mundurume na agikorwo ariaga chips kanona haithuru the other end athiaga agatherukia kana akahihithia kilo ya nyama agatuke wageciria ati ni ari inuka nage ciana out hau harathimana atiriri ndararia wega ingredients cia guthondeka itumbi niho ngiranjuria unjuria atiriri mundurume na mutumia nigetha athondeke matumbiri na itumbiri rikorwo ni riega na ni itungu na rionana na hinya wa mundurume ri gutuika kana ri tukorania atiriri agirirwo ni kuria ki agirwo ni guthimithania ki indo iria Ngai atuhete ni iriko icio na bemweri no nginya arie balanced diet na muthomithagio maita maingi muno horo wa balanced diet na we onawe no wagirwo ni kumenya ona mburi igithaka iriaga mahuti ma mithemba maingi na mbegu cia mithemba maingi. Balanced diet irauga atiriri mbere ndaya no nginya nyuage mai maingi na baigiri tari uri na ndahenire example yo hindi yo engiri ukona atiriri kundu ta Murang'a gwitu ri ukona kurakurio ngorobia nyingi muno ukona kurakurio makadamia maingi muno ugakorerera ni kurakurio ngwaci nyingi muno ona thirikari ukaigwa ni ratindirira hau kuria igorobia muno kuria indo igwetwo makadamia maingi muno no riri muico na kiuria ri na miciri ni andu aigana a Murang'a mariaga makadamia ugakora gutire ugiuria rume a Murang'a ikadamia riri atwaraga Ruraya arite maigana uturo wake matigikinya matatu kakadamia kamwe kabego kau gakinya Ruraya ri ge kamwe ri ni makiria ma ciringi 200 ikorobia rimwe riri twendagia guku ciringi 3 nginya riu ndirakeigua thirikari ni ratwarire nginya ciringi 8 ri ikorobia riu rimwe ri guku tugicabirio ikorobia tukirwo ati ni maguna ngui kwanja riketithanio na kiundu ona Jesu aragio horo wakio gitari kiega ona andu matendete ati ni makurio ni ngui manoria ngui ugacoka ukaigua atiriri o rucini ndege 3 irombuka ciumite Nairobi itwarite makorobia Jeremani itwarite makorobia Britain makanorie ngui cia Britain abana niriri ni makario Britain na mariagwo ni itonga ria turagwo na gatagati uguo ria turwo ria rutwo kibego ri karima kau ri agekirwo ka fruit salad kanini ciringi 200 ikorobia rimwe o inyue mugacoka mugekirirwo ikorobia riria ria tigara na gikonire igathio igatuo capsule igacokio guku no kona atiriri capsule cirenderio imwe ciringi 30 ri yathi Ruraya eko value adding no kimukebe-ini ni icore gikorobia no we ndurare ikorobia uratengerania na capsule turageria kuga atiriri ndakuheirio iria riu ikuongerera matumbi ma atumia na mbegu cia rume ndauga makadamia ndauga makorobia ndauga ngwaci ndauga marigu ndauga indo ta mabiribiri hoho ndirenda kuga marenge na mbegu cia marenge warika kuria Kenya mukiria gitagwo watermelon ri ukarianiria nginya mbegu cia marenge ni kurugwo kana cigwikwo atia itigukarangwo ota ituike riri ona korwo na thiko ici ni ndrona andu marathi magicikagia kanua makaria ta njugu karanga ona njugu karanga yo yenyewe ina maguta maingi na mega na nyamu iria citagwo korosho indo icio cina maguta maingi na mega icio riu gwetete sofa ni nuts na seeds ci maguta maingi muno na mega muno magukuria hinya wa mundurume ti chips ni mbegu icio ukamikaga sure ni waria tubegu tou o muthenya ugacoka ugacemanwo nawe ugakimirwo irio inywe riu ni mwatigire gukima irio gutiri kindu kiari kiega ta irio cia mukimo ciakoragwo na ingredients itanyiheire 7-8 mukimo wake nake igekirwo mboco kana igatukanio mboco na njugu na njahi kana each individually eike igacoka igekirwo
o manyeni maria tugire either ni mathoroko kana ni marenge igacoka ikauma hau ukona ni ciekirwo kiwaru ni ciekirwo marigo ma mutore kana marigo maria mangioneka maria maponda pondekaga ukaigwa ni ciaikio hetagwo igata kagata kanini pa ukaigwa ni hagia kinoe kiuma na ku mugunda giaikio kuo ici twitaga mukimo particularly cina marigo ma kuigana mutumia ucio ekugia urugari o uguo oreo na mudrume oria ri mbegu ciake ri ona ciana twakireraga ciana na marigo na waru no kona kiana kiu uguo riu cia thiko ici ragia mirimu ta ya githuri uguo tukugaga lemunia ciana cia tene itiagiaga na bata munene ni kuria wega acoke anyue gikombe kia iria na riu ri turikara tukiugaga atiriri ta riu na kuu nyumite ri uhoro wa iria ni mwerere muno by the way kinya gavana witu agacenjia ritwa riake urietagwo akeitaga Mwangi wa iria turageria kuga atiriri areka uguo niki na iria riu nirongerereka tukerwo munyuaga rigana atia we unyuaga ngirathi cigana cia iria ria ng'ombe yaku kana cia iria ria mburi yaku ona thuria tene maraikaraga miaka 90 miaka 100 atumia tene maragiaga ciana ginya makinyia miaka 50 ni kuria uguo riu turagweta na indo icio ciothe ri ni available indo icio cia irio cia mukimo ri ni available cikuo mbegu icio turauga ri ciekuo makadamia mekuo na ni merekwo riu value adding kuri tukambuni tuingi muno turaruta makadamia nut indo icio ri mutirie andu aitu mutirie na nigetha ona ruriri rwitu ri ruongerereke ruriri rukiongererekaga ri tucoke mbere haria tukwambiriirie kirathi kia umuthi twambiriirie kuongithia mwana kuongithie mwana fiu no ukorwo njire mwe ya ubangi wa ciari ya kere ni gutara twauga thiko ya mbere mugeni oka nginya ya 12 ndungigia mwana na thiko ya 12 mathaa 24 nirio ungigia mwana kuu kungi guothe ndungigia na guku muico nakuo ri wanakiria thiko ya 15 ri ndui haha gatagati tondu Ngai nake ri ni average yoyagwo ndari on your marks get set pa ndari uguo turauga hau gatagati ni hukorwo na mathaa 20 na atumia aria ara na methikagiriria mwiri ni amenyaga ni ndaigua karuo hana temperature yakwa ni ya rise hanini ni ndaigua discomfort ndaigua karuo ke haha gakianda itumbi riakwa ni ria ruga rauga atiriri o nguku ikimenye ne kuge o ng'ombe kimenye na yanie kainywa tumia mutangithikiriria umenye itumbi riakwa ni ria ruga hindi no itumbi ria ruga mwena oria ri kuhingiriirio imbe ovary ria ruga ndacoka ndauga atiriri raikara only 20 hours rigakua koguo by day 15 ona ngigerio no gerie na mundu kana kindu kihana atia kugia mbegu kana ona uheo IVF 15th day ucio ni wira wabu ri koguo niyo method iria nayo Ngai abangi iyo engi ni kana ni twarikia acha riu itikire ici riu mureheirwo cia komunina ya mbere ya njuru muno ri gwambiriria na ya njuru muno etagwo morning after pill e-pill emergency pill ati kaborgoto kau karakuo ni anake ona nikahudire kiugo kiria muhuthagira ona utuika tikio kiega mwanake ahenereria muiritu na mera na riu ni twagia na date ri kiugo kia muico kiria muiritu uyu uragia mwanake ucio ni riri eingigianda ati akamwira he ndikiri na e-pill ngauga atiriri e-pill ino P2 iyo ri morning after pill ino ri niwe twikite kiri kia airetu aitu rageria kuga atiriri kanyamu kau gathiaga thiini wa mwiri nika concentration nika dawa ciho twitaga progestins gathiaga gakanyita ovary gakamithũkia gakamikindira akorwo ni guthia kuruta itumbi ri ikaguthwa ati ndingiruta itumbi gakanyita fallopian tube gagaita kindu kihana taririri raudia ya fallopian tube tarirami ati itumbi ritingigera kuu na riagera kuu ni rigukua gakanyita endometrium kana na thiini wa nyungu ya mwana kana ria twitaga womb igathukania nginya kanina mai maria matumaga
mutumia arutaga nigetha hinya wa mundrume wiki atia wone gwa gucuimira igathukania kundu kuu guothe na heiretu warning kanyamu kau karetwo kiugo emergency na ni henaga example kauga ni ta emergency door ya bathi ndugeraga ho kwindi we uri waumira emergency door ya bathi riu koguo ni kanyamu ka emergency ririo ngikorwo ni waripwo ririo ngikorwo kuri kiundu kiuru kiagia hihi ni weciria ati mwana uria ngugia ahota gukorwo hihi na HIV kau ni kanyamu ka emergency riu gatwikire riri niko kanyamu karia ka morning after ati warikia kuonana na iretu amwe marathi makona na wa keri akameria makona na wa gatano akameria makona na Sunday akameria we ugacaria mwana we umeretie toipiro rumaniriirie wa meria toipiro 10 ukamucaria ngakurihia 400 nigetha thambie kaipiro kau koguo ni gathukanagia muno iyo ni njira ya kana tuthie njira ya gatano ya macindano cia mithemba iri cindano ya mbere ri na tukimitio cindano no ithui urigitari-ini tutimetaga cindano tuga ni implant ni kabegu kahana tari ka pellet kanyamu kahana tari o ga tablet kani gekiragwo na haha rungu gekirwo na hau ri riu method ya gatano gaikaraga kirekagiriria dawa kahora nona no karekererie miaka 5 kurekereria dawa cia guka mutwe in the brain cioka brain ri kwina chemical ciumaga guku mutwe ciitagwo gonadotrophins na he chemical cio gonadotrophins cikurukaga igathii kundu gwitagwo pituitary nicio indo iria itumaga itumbiriruge yoka guku igathorojania brain ika make sure ati we follicle stimulating hormone iria itumaga mbegu yambiririe gukura ri ni anina ika make sure ati estrogen iria itumaga mutumia aigue akienda company ya mundrume na iria itumaga aigue onake akienda urugari iria itumaga ng'ombe ya nio tuku iyo nawe gathurunjanio kamuira ng'ombe ya nie reke tobe tuthome ndumiriri igiri kana ithatu ikoretwo igitumwo haria irario na ngakiona Kameme TV I have a baby for 4 months and I have not yet received my monthly period, kindly advise. Iyo ni ya mbere ya keri ni mundu rakiwa mutumia amenyaga ni akinya menopause atia ni wabuye thika nake mimi niko na shida ya hormones balance naweza tumia dawa gani na muthuri ni afatie kubanga uciari kuringana na unduire witu muthuri ni afatie kubanga uciari kuringana na unduire witu ni kahenya wa wambui ni cio ciuria iria tukoretwo tukiamukira no tucicokie kana twambe tuthie na aborikie nigetha andu mamenye ugwati wa icio mahuthagira tondu na riri ni ndikagia mihwa ogicokagia ri ogiaragia ri ni ndikagia mihwa ngauga atiriri method iria tuma ya wikira implant norplant whatever you want to call it cigekirwo na haha rungu na ciaruta wira atia cioka brain mechanism of action ciathukia system ya utumia ciagiria utumia no menye itirathukia o utumia wa kugia mwana ciathukia utumia wa nyondo ciathukia utumia wa kwaria ni ciatumona mutumia kaingi agiuka gukura na hare oguo ri agiage nderu tondu ni ciagiririria utumia uthie na mbere ni tariu ucio ragweta horo wa hormone imbalance ri ino ikirirwo guku ri irehage hormonal imbalance ikera da ya mwana uterus atiriri already dina mwana tiga kurehe ongi riu no aigua na ni maheni ni progestins cikira ni irio na dawa ingi hari kamweke ngwire wa ngeci witu getagwo ethinyl estradiol na ndirenda andu metigire maritwa macio maraya ndauga katawa kau getagwo ethinyl estradiol gekiragwo ni athungu gakarehwo na pills citu ona ni kari cancer ona ni gegutuma mwana aciarwo ndingoingo nikio muraigua mirimu ta Down's syndrome kana ciana iria itiriria ruta irongerereka kana ukona twana turaciarwo thiko ici kana ciarwo ni mutumia unyuite ethinyl estradiol gagikinya miaka 6-7 ri na ni kairetu ri gakagea nyondo kana ukona kana gakari gatirakura wega nikatwikire ka giant ka gigantism ya githemba korwo ni kamundrume na guku gwake ri gutirakura nikanyamuka hanini gakuhi ni tondu anyuire
dawa eda kana atanagia da hau uguo atanagia da hau uguo akinywa dawa ina ethinyl estradiol na progestins ikimaniririo hamwe na tutawa tungiturerwo ka mweri umwe karauma China ngaigua riu ndakaigua ri na nie njikite yo pharmacology yo ri na njikite pharmaceutical formulation ya cio ri ngaigua riu tugwika atia reke ihuthire kiugo ngai witu aya maranyua progestins ikimithaniririo hamwe na makanyuaniria na ethinyl estradiol riu mutumia ucio ri ona guthate gugithata kuri njire kitagwo koiro kuri mundu uroria ekuritie ni koiro ri ni njega koiro ni physical na riu ona haithurwo na korwo ndikire mo Kristiano wa gigatoreki ri twacithimithania ngoma njuru na ngoma njururu na ngoma njuru muno ino koiro itekiritwo kindu ti koiro iri ikoragwo nacio cina makemiko ni koiro plain iyo ri iyo ni spring tu is a coil spring na wira wayo ri ni gwika atia hindi no rathambia nyumba ri egekate ega spring hindi no mureka giko kio hikire ega spring indo iria iragera hau ri wumbu-ini ri igakua haithuru kiudini nyingiri ni marauga is also a way of kuraga uthii wa na mbere kuraga ciana no turauga atiriri ungithimithania koiro uthimithania ni ngoma umithimithania na ngomera ya gwikirwo kanyamuka karetwo implant na umithimithanie na ipil kabakoiro hari ingi ona yetagwo copper tea na copper tea no ri ni kanyamu kahana oreta tea karuthuku copper tea ni karuthuku copper ni ruthuku gacoka gagikirwo riri o progestins igathi ikamandikirwo guku iguru riu gacoka mundu akahagikwo ni tariri na gikuyu kiega na ni njui no wega ngakiongagirira ni ta githito wekirwo nyamu yo guthie ireketio na kuu thiini irekio na no wone atiriri kuma wekirwo dawa yo ri kopati yo ri kana koiro ria impregnated ri thutha wa mieri 3 ina ri ona kahinda gaku ka mweri ni gathira ona riri waku wothi wotumia ugathira ona tumai turia turekagiririo ni mutumia tumai twotumia na mutumia mwega mutumia muciare wega mutumia natural ndatuikaga dry ciega ciake either ni tari uguo gikawaida kana riria mena muthuri wake kana riria ena mahinda make kana ena ageni yake ndatuikaga dry kuma wa huthira nyamu icio ri ukambiria gutuika dry riu ndirenda turikiririe ndagitari tucokererie uyu wa hormones agirire gukorwo gikatia na tucokerie mundu rume uri ukugirite kahenya wa mbuye kugite mundu rume no njira ciake cia gubango cieri ni iriku ke twambiririe na giki ya muico arumeri na bemweri ni marengagwo mikiha no menye na ni promotagwo muno guku kurengwo mukiha no menye atiriri we wanerorera riri nge mikiha eteage eluzaga udrume wayo completely ukona ni yage na guku thutha ni kwa nora ni anora yo yenyewe ukona ono thiuri irakuragia kireru kia uthengeri ni atiga gukuria koguo anarengwo mukiha ri umenye to kugiririria guciara wekwo ni warengwo nginya ki udrume waku ona ni ukuigwa ni acenjia mugambo na riu ri tukauga atiriri ni athie atendi gutuika mutumia na mbere yengiri kana undu uri ongiri ni kuri riu pills ni kuri tablet riu iranyuo ni arume wona kana agathecwo icindano athecwo icindano ri igoka pituitary tondu ona mundurume ni akiri na pituitary yake igaikurukia igacoka igoka guku iwaru-ini na kuria thi na kuria twitaga mirigo na gigikuyu ona kwika gutha mundurume agatiga kuruta testosterone iria tugucaragiriria na kuria mbeguri iria tugucaragiriria na kuria irio cia mukimori cigaikuruka testosterone igathira testosterone yanathira undurume naguo ni weka atia ni wathira koguo ri method iyo ingi ya undurume ri na niyo riu hitu ngiri recommend ri na niyo tutigo kihuthira mibira
na nĩ njugire harĩ kanitha imwe itendete kũhũthĩra mĩbira rĩu koguo rĩ tũrageria kuga atĩrĩrĩ mĩbira rĩ no ĩkĩhũthĩke haithuru no ĩhũthĩrwo ũrĩa yagĩrĩire na mbeũ ĩngĩ nĩ kũrĩ ma creams meho mekĩragwo magekĩrwo itha nĩ mũndũrũme kana magekĩrwo nĩ mũtumia ma creams macio rĩ mahakwo rĩ nĩ moragaga hinya wa mũndũrũme rĩu tũrĩkie mathaa macio rĩ matengera na tona tutinarĩkia mũtaratara witũ wega tũgũcokereria haithuru tũgũcokereria tondũ mathaa namo rĩ matietagĩrĩra ona mũthamaki nĩguo kĩrĩkĩrĩrie kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ rĩrĩ nĩ atĩ bũrũri witũ na kaunti iria citũ tugaga cia andũ arĩa mathikagĩrĩria rũthiomi rũrũ na kũrĩa mathiĩte na kũu ũguo tũkauga atĩrĩrĩ twĩna irio cia kũigana mĩtaratara ĩrĩa ĩrekwo nĩ mathirikari maitũ thirikari ya Kiambu thirikari ya Murang'a thirikari ya Nyeri nĩ cia kuongerera irio icio rekei tũrĩe wega rekei tũmenye atĩ hinya wa ũndũrũme rekei tũmenye atĩ hinya wa ũtumia rekei tũmenye health njega 90% yayo yumaga kwĩ mĩrĩre mĩega tũgĩcoka gũcarĩrĩria rĩu ndawa nacio ndawa rĩ tiga igũthiĩ mũkĩhenagio atĩ harĩ mũndũ ũrahenania atĩ he chemical kana kamacini wakanyita ũguo atĩ mĩrimũ 50 ĩgoka ĩkeyandĩka harĩa andũ aitũ tigai gwĩtĩkĩra kũhenio mũrĩ ogĩ mũno rĩai wega ikarai wega ikarai kĩhiko-inĩ wega na twĩtigĩre rĩrĩ ũguo tũrerwo na nĩ ũhoro wa ma atĩ population itũ ĩrathiĩ ĩikũrũkĩte nĩ ndamũthaitha mũno inyuĩ airĩtu na inyuĩ anake ciaranai tafadhali nĩ ngatho mũno mwarimũ nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ noguo nĩ ũndũ ũmwe nĩguo tondũ rĩgĩkĩruta wĩra ũcio ona no thomithagia kũrĩa university na tũtinakorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũcokereria Jumatatũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wa ũciari nĩ uma mwandũku mũno tondũ kũrĩ andũ ũtanacokeria ciũria ciao kũrĩ mũndũ ũretio 100 nĩgetha gũkorwo gĩcokia hinya wake wa ũndũrũme wakwa ndũkarute 100 atĩ nĩgetha ũcokererio ũndũrũme waku nĩ ndagũkania kũruta mbeca icio nĩ tũrĩa nĩme thank you very much nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ngacokereria ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ngakĩhoka atĩ nĩ wathomo kaũndũ tondũ tũkaga haha nĩgetha gũcoka kũrĩa mbugi yatereire mũriha na gũkorwo tũgĩthoma na ngakĩhoka nĩ wathoma na ndagĩtarĩ no agacoka mũthenya wa Jumatatũ angĩkorwo nĩ